lione nigetha agakorwo agikiheo license ya gukorwo agigithogora tondu akona ni guthukite muno makiria na rakiuga hau gabere twanakorwo tugikiona uri andu makoretwo magikitunywo mbeca ciao na ririkana ni kuri na demand nene muno ya kindu gigwitwo nyumba na kindu gigwitwo migunda koguo tuguo tugire guti mundu tangikorwo akienda gukorwo na tiri wake na agakiuga ni uhoro ugukorwo agitwara kuria bunge nigetha ugukorwo ugigituo watho kigeria gukorwo tugigicokia gitio kana tugicokia ikira gitaga sanity kana oma thini wa industry na nikio rocinirwo muthi tugukorwo tugikiunanira njungwa na aigithia ni endia amigunda guku thini wa bururi witu wa Kenya magikarite thi magakinyitana magakiuga ati ni wega makorwo magikiuga atiriri uria gukorwo agikiendia kana gukorwo kiama-ini gikiri ni mundu muthuthurie ni mundu wina woigiririki nikio tugukorwo tugikinyitania na mundu ogwitwo Martin muthenya wa umuthi Martin kuma kure mwena wa family ni gukorwo agitugeithia tugukorwo na Kinyua wa Iratu na keno kuma kure mwena wa Mauna twina Agnes twina cio ni mundu gwitwo Martin twina Agnes Mwangi onake ni agukorwo agitutariria akoragwo ku na uria areka thini wa kiama giki kiria gigukorwo gikiregulate maundu maya mothe no tukeranirie na ageni aitu nigetha tukimamenye kana kuria maimire ni kwega muri yega turiaga muno mwega ndagithagio ri muoneko karibuni sana asante niguo na dikuna mawatho niguo amuthi tuna balance ya agenda tuna balance no Agnes ndo migane disfast wewe mweke ona wewe ndote wakorwo gikaro giki kamera no muroranite nayo ugeithie mwiroreri wile witagwo atia uria wikaga na thini wake mureka ati ndigwenda kugeithia muno mwiroreri wito wa Kameme TV muthenya wa muthi ndi mwega amaritwa makwa njitagwo Agnes kana Njeri wa Mwangi na nyumite itura ria Ruiru ku nikuo tutagira wira kambuni yakwa itagwo West Hill Shelters Limited ndi director thini wa kambuni iyo na turutaga wira na muthuri wakwa niwe CEO ngo hau niho turi na thini wa kiama giki gia kuiga oigiririki ni secretary turutithanagia wira na muthuri ugwitwo Kinyua wa Iratu na Martin niguo thank you karibu sana wewe ni karani maronie ni uriaga minute yes niguo karibu sana Agnes mundu gwitwo Kinyua niguo ni ndi mwega muno no ndiramba kwaitha ka mwiroreri nitugera kiithie mwiroreri tucoka tukiaranirie thank you muno mwiroreri wakoro hari uri nie Kinyua wa Iratu na ndongoragia kambuni ya Maona Lands Limited na nikuo tukia migunda ndithira ni goro egiaga na oguo twakirwo ni host witu na Nzizi ati ni turageire na kiama gia kurora uigiririki thini wa wendia wa migunda tondu ithuĩ tuwi haria wira uyu uturutite na haria tukinyitie na ni ithuĩ tungihota kumenya mathina maria turagerera na uria tungihota guthondeka koguo ndi chairman na koguo ngwire mwiroreri ni wega uikare haha nigetha uigue maundu maria tukuigeire tondu ni tuhutitio muno ni weringi wa nashaya thini wa thũgũrĩ ĩno ya wendia ya mĩgũnda wewe ndio muikarĩri gĩtĩ ni niĩ muikarĩri gĩtĩ karibu sana mũrugĩtwo Martin yes wewe mwega ndi mwega Agnes niguo yeni na ni matikĩnjĩtaga Martin Kamau mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Farmhold Ventures Limited na nitukenete ni gutuhe kanya gaka muthenya wa umuthi nigetha tuke twaranĩrie na mwĩroreri na nigetha tumwire all is not lost na oguo chairman yuga andu aria mena Kĩhonia kia ndeto ino yothe ni andu a real estate na nikio tukire muthenya wa umuthi nigetha turunge igere ithatu tuone uria tugucokia sanity thini wa industry itu ni mahete giti kia muigi wa kigina treasurer by God's grace niwe maroni ati wao wewe ndungiumiria na secretary ciao gwatha cia Ngai ni ndigikenete yes niguo karibuni sana Asante. na o hau arikiria Martin ri gucokia here uhoro uyu wi gatheti-ini ino ya People Daily ni wonete riendikithia riri ria kwenda ati o mundu wothe akiregister kambuni ya wendia wa migunda akorwo akiriha kigina kiiganona nenda tigirira ati ni anjia guthogora hi undu ucio urawona ati
Agnes, ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũronire ũtarĩ mwega ona hanini. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũra register kambuni tũkorwo na mũtaratara wa kũregister. Nĩ ũkoragwo ho thirikari-inĩ, no rĩu kũrehe watho ũrĩa ũramenya ndũngĩhotekeka, tondũ nĩ kuga ũrenda mũndũ ũcio akona makĩria ma birioni 1 nĩgetha ahote kwambĩrĩria kambuni. Ũguo nĩ kuga hena andũ kweheria thĩinĩ wa industry utige amwe. Na rĩu kĩrĩa twokire kũrehe ithuĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo monopoly. Nĩ tweheririe kuonania mĩgũnda no ĩgũrirwo nĩ arĩa marĩ tu. Na gwa kahinda kanene ũguo nĩguo gwatũrĩte atĩ andũ magũraga mĩgũnda na ma hectares, no ithuĩ aya tũroka gũtinagĩria gaburoti ka 50 by 100. Tuoka tondũ ithuĩ twokire kũrehe ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno, na Akenya aingĩ mũno nĩ magĩte ũikaro na mĩciĩ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩrio nĩ kambuni ici nini ciokire ũhoro wĩgiĩ gũtinangia mĩgũnda. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrehe bill ĩrauga atĩ kambuni ĩthiĩ yambe ĩtware milioni 500 na ti bengi, tondũ ithuĩ gũtikĩrĩ handũ tuoyaga deposits cia andũ, nĩ twaranagĩria na customer tũgakĩmwĩra tũkĩmenye ũrĩa tũgũgũtirithia ũrĩhe na installment. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩringithanio na bengi, tondũ ithuĩ tũkaga gũteithĩrĩria andũ kũgĩa ng'ũndũ na wĩikaro, wĩra ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire mũno gwa kahinda gaka. Nĩ ona mũtongoria wa bũrũri ona mũthenya wa ira ararĩ kũhingũra affordable housing. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩkĩrĩrwo mawatho ona ithuĩ enyewe tũtangĩhota, wa mbere nĩ kũraga mawĩra, tondũ ndĩreciria bill ĩno ũndũ ũrĩa ĩrorotereirie nĩ rĩrĩ, yeheria andũ aingĩ sector-inĩ, players aingĩ, ĩtigie anini mangĩhota kũrĩci mbeca icio nĩgetha mahote gũcapitalize na monopoly tũrĩa rĩngĩ tuonaga Kenya Power no ĩkuo. We sige kwaria na tukuona nduma Saturday. Agnes gĩũka harĩ we o tũkĩhutagia ndeto ĩno rĩ, nĩ kuona hihi nĩ kũrora tondũ nĩ mũndũ ũmwe hihi ũrorete akona atĩrĩrĩ, nĩ tondũ hihi wa kwaga gũkorwo hena kenjuge ĩkũreguratwo kũu rĩ, o mũndũ wothe ũrona tena ũhoti wa gũkorwo akĩendia nĩ ararika kũu thoko-inĩ, na gwakorwo kwĩna andũ matarĩ na ũigĩrĩki. Hihi ũndũ ũyũ nĩ ũrenda kũrehe ũigĩrĩki, na hihi kĩmanjĩka gĩkĩ kĩnyihanyihio rĩ no kwagĩrĩre, kana nĩ tondũ nĩ kũroneka gũtirĩ nderwo kambuni iria ciendagia mĩgũnda nĩ nyingĩ mũno. Koguo ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kuoneka kũroneka ta mũndũ wothe eciria kabiacara karĩa kũingĩra rĩ no kau. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho my sister Agnes nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa kũruta kagĩna rĩ, kambuni nĩ yagĩrĩire gũtuĩka registered. Kambuni ĩyo yothe ya mĩgũnda rĩu nĩ ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire kuoyo rĩa gũtuĩka registered, atĩ nĩ ũramenyekana nĩ thirikari. No ithuĩ tũrĩ ta aruti a wĩra na angĩ twĩna mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ, nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka, tondũ kuga ũhoro wa milioni 500 nĩ kuga mbeca iria ũrona nĩ triple ya mbeca icio nĩgetha ũhote kũrĩha thirikari. Koguo nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka tũrĩ andũ a wendia wa mĩgũnda, tondũ andũ a mĩgũnda mangĩrorwo nĩo matũmĩte nginya ona nĩ party ĩmwe ya kũrũgamia bũrũri, tondũ tũthiaga tũgatinangia mĩgũnda kũndũ nginya gũtarĩ ona na njĩra nguhĩ ũngĩ ya kũndũ ta Marindi tũingĩrĩte kũu tũkahota gũtũma andũ makinye kũu, andũ magathiĩ nginya kũndũ gũtarĩ gwaikaro gũgathiĩ tũgatinangia mĩgũnda, tondũ ũguo Martin auga twanakora mĩgũnda ĩ mĩnene ĩ ma blocks manene tũgĩka map na idea ya kuga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ wĩ ĩka 5 no ndĩũtinangie tũburoti ũiganĩre andũ aingĩ na ũkorwo wĩ affordable, atĩ mũndũ nĩ akũhota kũgũra kĩya kĩu na nĩ ngũmũhe kamweke ga kũrĩha o kahora. Na angĩkorwo ithuĩ nĩ tũrarora mwena wa mũgũri rĩ, ithuĩ tũrĩendia wona twahinyĩrĩrio rĩ, nĩ tũkũragwo ngoro, na tuoragwo ngoro nĩ tũkũnina wendia wa mĩgũnda na nĩ ũgũcoka thĩ, tondũ nĩ kuga kambuni imwe tũkĩhinge toguo Martin arauga tũkĩehere tondũ nĩ tũkũremwo, tondũ nĩ ũkũritũhĩrwo nĩ mũrigo kiuge atĩrĩrĩ gastoko gakwa gothe rĩ reke ngĩoe thiĩ ngakĩte biacara ĩngĩ kana ngakĩhingũre hardware anga nĩkuo kũhũthũ ngĩeherere ũhoro wake. Koguo nĩ tũgũkora tũgĩkunderia ũhoro wa wendia wa mĩgũnda, of which andũ a kwendia mĩgũnda nĩo maratũma tũthiĩ, na nĩkĩo ona tũingĩrĩte nginya kaunti-inĩ cia nakũu iria citarĩ ciaingĩrwo kũndũ ta Ikamba-inĩ, tũgathiĩ nakũu kũraihu, na nĩkĩo tũhotete nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhetwo mweke. No wona twahinyĩrĩrio haha hakũrĩha mbeca icio, so niĩ ingiuga na ingĩũria thirikari korwo ya tũreka tũgĩe na ũndũ wa kũregister na at least na mbeca nini, tũkũhota tũtakũigua tũhinyĩrĩirio, matũthikĩrĩrie
na tutigakorwo tuli ahinyiririe ni tugutigwo tuli andu aria mararuta wira wa kwendia migunda na njira ya uigiriki niguo yes haya chairman ngogera ukahariwe tondu o kuri na Kĩhonia murehete kuri ona andu maingirite magatuika turia nime ngwenda twitikanirie hau tondu kuri ona andu mateithikite kuri ona andu mararira tha ici he mundu uramwona hakaigwa ndikienda kuigwa aria makiaria na tukora tondu undu uyu wa gukorwo hena andu maingirite tondu gutire industry yagaga memenyo uhutitie ona andu aria mendagie migunda na njira ya uigiriki atia hihi na riu nirio rieciria riatumire muke na gikundi giki kana ngwataniro eno neguo wa mbere njokie ngatho ni undu wa kamweke gaka na ni ngwenda njuge wabici ino ti yothe turi ona andu matari ho hena vice chairman etagwo Karis kona kambuni etagwo Fervent kuria Kagudo Road na twina coordinator etagwo Thuku akoragwo kambuni etagwo Home Point twina vice secretary nake akona na kambuni etagwo Chosen riu turi wabici complete na ithuĩ twĩ haha ti gwĩcagũra twecagũrire ndwĩ mũndũ ũngĩ twĩrorera uge aya nĩ kwĩoka marokire marehe tũturwa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire thĩna mũnene mũno wa andũ gũkorwo nĩ marate mbeca ciao thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda nĩ twetanire ithuĩ tũĩ agenda itũ ti kũiya andũ tondũ o ta ũrĩa ũkuga thĩna wa mũgũnda harĩa ti taito thĩna wa gukorwo matari ehokeku nĩ tũĩ andũ arĩa ehokeku ũguo nĩo twetanire tukimera tũgwĩtĩkĩra nginya rĩ gũthiĩ gũkĩra endia mĩgũnda nĩ aici endia mĩgũnda nĩ gũtunya matunyaga andũ na ithuĩ nĩ tũĩ agenda itũ ti gũtunya tũratunya andũ koguo twanyitanire twina gĩtũmi kĩmwe gĩa kũruta mũgambo twĩre we mwĩroreri wendaga kũigithia na mũgũnda kũrĩ ona andũ ega na andũ ti hĩndĩ manjia gũthũka andũ manjirie gũthũka o hĩndĩ ya Jesu rĩu kwĩ mũndũ ũngĩciria atĩrĩrĩ nĩ harĩ andũ na mata exposeagwo na to thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mũgũnda andũ oru nĩ harĩ arĩ industry nene ginya aria mendagia indo cia hardware ginya angĩ cia ginya makambuni-inĩ ma gũthondeka indo kũrĩ ona andũ oru nĩ harĩa gũtarĩ na onjoria ingĩ mĩgũnda ikaragĩrwo tondũ onjoria nĩ aingĩ andũ arĩa maroka kũgũra mĩgũnda nĩ aingĩ na angĩ ũgakora nĩ harĩa rĩngĩ angĩ mararuta mbeca nyingĩ koguo kwĩna maũndũ maingĩ andũ manatunywo ginya sako-inĩ sako ti mũgũnda twanaigua no rĩu tondu wa mũgũnda gũkorwo real estate nĩ nyitĩte party nene mũno nĩ twaigua nginya ũhoro wa single fathers nĩ kũrĩ no arĩa aingĩ maikarĩre nĩ single mothers rĩu ũhoro ũcio nĩguo wanagĩrĩrwo mũno rĩu koguo ũhoro wa andũ gũtunywo kana kwaga wĩigĩrĩrĩki nĩ sector-inĩ nyingĩ na ithuĩ twokire twĩta Kĩhonia tondu nĩ twamenye ithuĩ tũngĩhota kũrehe Kĩhonia na ona ũrĩa wandĩkĩte bill ĩyo ndarĩ na mahĩtia no kũracaria aracaria andũ aya tũngĩka atĩa nao na rĩu mũndũ agĩcaria wagĩrĩru nĩ ageraga njĩra nyingĩ no rĩu ũngĩ gakora ingĩ nĩ unrealistic ti ũndũ wa ma ti ũndũ ũngĩhanĩka tondu ũrĩa our treasurer augire ithuĩ twokire gũteithia andũ niĩ ndiarĩ nyendie mĩgũnda no rĩu ndekorire ndĩna mĩgũnda andũ nĩ marathĩnĩka ngĩnyita mũgũnda ũrĩa ngĩgayania ndagayania koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ona tũngĩeheria kambuni mĩgũnda no ĩgũtigwo ĩkĩendanĩrio nĩkĩ kĩratũma ũkĩo hihinye kambuni koguo nĩ ũgũkinya handũ ũkore nĩ hĩndĩ ungumania kũingĩha koguo kaba rĩu ithuĩ twĩho tondu ithuĩ nĩ tũrahota gũcũthanĩrĩria nĩ tũkwĩra mũndũ ona tuona ndaragera njĩra njega tũkwĩre we ndũragera njĩra ĩrĩa njega no ũmenye ũngĩũka weherie umbrella ĩno ũke weheria umbrella ĩno ya kambuni nĩ hĩndĩ ũgũtũma ungumania wĩingĩhe makĩria na kĩrĩa kĩratũmire tũnyitane nĩ kũthikĩrĩria twathikĩrĩirie kĩrĩro kĩa andũ arĩa maratwĩrora na arĩa me nyũmba magĩtũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraigua kĩrĩro gĩaku he mũndũ ta rĩu ũrahũrĩire anja niĩ rĩu ndete mbeca kambuni-inĩ ithatũ nĩkĩ kĩngĩtũma ndĩhoke yaku nĩkĩ kĩngĩtũma ndĩhoke ya mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo ithuĩ tũkĩte twĩta Kĩhonia
tondu ni turamenya atiriri andu mateagira mbia cia mugunda ha andu mateagira mbia ciao ha koguo ithuĩ nyewe nĩ ithuĩ tũngĩhota kurehe kĩhonia na tũhote kurehe ũndũ gũtũma hahũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ ĩthire. Martin, Yes. gwatuĩka amĩgũnda nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩguo. Ngwatanĩro ĩno rĩ wa mbere ĩramũrĩka Kenya ng'ima handũ ya rũma, arabu mũgũkorwo mũkĩmenya atĩ na kana mũtaratara wa gũtigĩrĩra kũmenya atĩ nĩ mũhano ndĩraheana kana tuge farmhold nĩ mena wĩigĩrĩrĩki ona gũtuĩka ndakiuga nĩ mũwaine na iremba ũguo nĩ mũyarĩ au na nĩ mũyarĩ ega nĩ bũrũri mũgima na mũratigĩrĩra mũramenya atĩa mũndũ na manama nĩma atĩ mũgũnda ũyũ waiga nĩ ũrendia rĩ wĩnaguo. Rĩu twĩta endia a mĩgũnda twĩ industry ĩno tondũ wa mbere nĩ tũmĩũĩ tunaielewa na rĩu ũndũ ũrĩa wa mbere tũgũkorwo tũkĩhe kipaumbele waigua ũrĩa tũrauga nĩ tũyaine ũcio nĩ ũhoro wa ma na ithuĩ ndĩguaga ona kĩrĩa thweri imenyanaga na iremba na ithuĩ nĩ tũmenyanaga na nĩ wa mbere gwa kahinda karĩa mũndũ akoretwo in operation nĩ gegũkwĩra kana mũndũ ũyũ akoragwo serious na ũrĩa kana ndakorwo serious na bwana Juma hagwĩta bwana Agnes mũndũ ndĩracirĩte mũthuri nĩguo ũrenda kuga gwĩkĩrĩire ũhoro ũyũ rĩ ũngĩona nĩ tũkire ũmũthĩ na ti nĩgetha twendie buroti ũmũthĩ gũtirĩ buroti tũratangatha tũkire nĩgetha tũhe mũndũ wĩ harĩa mwĩhoko tũmwĩre all is not lost ũguo ngugĩte hena maũndũ makoretwo makĩhanĩka na rĩngĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmona na tũkamamenya no tũtirĩ na ũndũ tũngĩrahotire gũteithia mũigithia tondũ tũtirarĩ na kĩama ta gĩkĩ angĩhota gũka arehe mateta kana ahote gũka tũmuonie ũrĩa tũngĩmũteithia nĩgetha wa mbere ndagate mbeca ciake na okorwo nĩ akoretwo agĩthiũrũrũkio rĩ tũmenye ũrĩa gwĩka nĩgetha aigue aiganĩire kĩama gĩkĩ kĩrokire nĩgetha mũndũ wothe ũrĩendagĩrio nĩ kambuni ingĩ agakorwo ena handũ ha gũka hangĩkorwo hena issue enayo na arĩa mamwendeirie mũragitĩra a Kenya tũragitĩra a Kenya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ no igua nĩ tũramenyana thĩinĩ witũ nĩ tũgũkorwo na committee either ĩkorwo neutral matarĩ industry-inĩ marĩhotaga gwĩka atĩrĩrĩ gũthiĩ kũrora bwana Kinyua wa iratũ rĩ tondũ project ĩno nĩ ũrendirie rĩ ũkinyĩtie ha nĩ ũderivĩte nĩ werĩire andũ no ũrĩ nĩ wĩkĩte nĩgetha tũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo self regulation tondũ ĩyo no ĩngĩtũteithia tondũ kĩoneki gitũ kana tũkĩhingũra kambuni itũ kĩoneki gitũ gĩkoragwo rĩrĩ tũteithie Mũkenya na andũ arĩa mena kũrĩa nja Agnes na andũ tũtahutĩtie na nĩ ma-affectagwo mũno andũ a diaspora ũngĩ imagine andũ arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa gaf mawĩra marĩa marutaga mawĩra maritũ mũndũ akegiginyania agathũkũma akahota gũka kũigithia na ng'ũndũ agacoka agatunywo ũndũ ũcio twĩta atongoria tũkaiga nĩ tũrauga nĩ ũgũkinya mũico nĩgetha tũhote kũrora mũndũ ũcio wathũkũma na hinya na thĩna mũingĩ ũguo rĩ ndanatunywo thigino yake koguo nĩ twĩna mechanism tũrathondeka ya kũ make sure nĩ twahota kũrora we ũrenderia andũ mũgũnda rĩ ũndũ ũcio ũramerĩra rĩ kana nĩ ũreka kana wĩho he ũndũ wa gweta kana mũkorwo hihi na nĩ gũkorwo na kĩndũ neutral kana hihi nĩ mũgũthondeka committee neutral na ngeyũria atĩrĩrĩ hihi nĩ mũrona tondũ ta gũkorwo inyuĩ enyewe mwĩ thĩinĩ wa industry ĩno ya kwendia mũgũnda rĩu mwathondeka gĩkundi rĩ ũndũ ũcio hihi nĩ ũgũkorwo ũkĩwin trust kana mũkĩhokwo nĩ arĩa mara ithuĩ kĩrĩu ndikiuge ithuĩ tũragũra ng'ũndũ tondũ gakĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo inyuĩ ndĩiga inyuĩ mũtunye cia andũ no angĩkorwo o inyuĩ mwĩ kũu no inyuĩ mũrathondeka kĩama rĩ ũndũ ũcio wĩna ũma ũrĩkũ harĩ ithuĩ koguo ngoria atĩrĩ hihi would it be better kana gũkorwo harĩ wega gũkorwo na andũ angĩ matakuruhanĩtie na industry ya mĩgũnda magĩthondeka gĩkundi arĩkĩo handũ ha inyuĩ enyewe rĩu na ithuĩ ngũkwĩra Agnes ngwĩre atĩrĩrĩ tũkĩkinya haha ha kwambĩrĩria kũrũgama ũguo tunyitane turehe unity one nĩ kũrehe unity harĩ ithuĩ tũrendia mĩgũnda ithuĩ endia a mĩgũnda nĩgetha tũhote ku build trust ya mũgũri ũrĩa wĩ harĩa ta rĩu for example nĩ ũhũragĩrwo thimũ nĩ customer ta rĩu ũraigua tũmaũndũ haha na haha customer akaigua agakũhũrĩra thimũ agakũria atĩrĩrĩ Agnes hihi wahota gũkorwo nĩ kũri brand ũrari brand rĩu ngũmũtarĩria ndĩmwĩre thiĩ nginya website ciakwa ũrore nĩ ũkuona history ya kuma harĩa
kambuni yakwa yambĩrĩirie nginya harĩa tũkinyĩte na maũndũ marĩa maratũma customer agĩe na guoya wa kũgũra tondũ Agnes kwĩna customer wĩ harĩa kwĩna mũndũ ũrĩ harĩa ona kwana Kenya kana diaspora ena mbeca ciake na nĩarenda kũ-invest nĩarenda kũgũra mũgũnda ona Juja kana kũrĩa kũngĩ no areyũria atĩrĩrĩ ngoro-inĩ kũringana na ũrĩa gũikarire bũrũri ũyũ rĩ no ngwĩhokera mbeca ici ciakwa na ngoro ndĩ sure atĩ mũndũ ũyũ ndamũnengera mbeca ici ciakwa tigũte ndate koguo thĩinĩ witũ ũguo ũratuona rĩ tugire o mũndũ ena kambuni yake niĩ ndĩna kambuni yakwa ĩtagwo West Hill Shelters Limited ndĩna customer ciakwa iria cini-trustĩte no nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩ ũtanjũĩ wega oke ni build trust ĩyo nake na mũndũ ũcio kĩrĩa gĩgũtũma build trust ĩyo nake rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana rĩ tũkĩona twanyitana tutinyitanĩte oro ũguo na nĩkĩo waigua treasurer witũ auga atĩrĩrĩ twĩna neutral committee turacagũra nĩgetha tũhote gũthuthuria andũ arĩa matararuta wĩra na ũigĩrĩrĩki mũndũ ũcio ndagũkorwo agĩqualify gũkorwo kĩama-inĩ gitũ kana mũndũ wĩna maũndũ marĩa matarathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hihi mũndũ wa gũkorwo atĩ areka double allocation tondũ kũrĩ mũndũ ũgĩũkĩte o ũguo tũrauga andũ a mĩgũnda tũrĩa aingĩ agoka nowe purpose yake nĩ gũka oe mbeca cia andũ acoke aumagare nĩwona koguo mũndũ ũcio ndagũkorwo na tha no haha naniĩ ndĩ Agnes kana ndĩ na kambuni yakwa ya West Hill rĩ ndĩrenda customer ũrĩa ũgũka rĩ tũthiĩ thabarĩ ĩyo nake atĩ customer ũcio ndamwenderia mũgũnda ũmũthĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ angĩkenda kũ-invest no nĩ agoka kũrĩ niĩ ahũrĩre anjĩre rĩu nĩ ndĩrenda handũ hangĩ rĩu wĩna kũkũngĩ nĩgetha njũke tondũ nĩ ndarĩkia kũ-build trust yake tondũ tukĩrora ithuothe o mũndũ nĩ aroraga ũrĩa kambuni yake ĩrutaga wĩra for example Agnes kambuni yakwa 70% ya biacara yakwa nĩ referral gũkinyia ndũmĩrĩri kuma kũrĩ andũ arĩa nyendeirie agakinyia ndũmĩrĩri rĩu ona kĩama gĩkĩ tũrabomu rĩ tũrenda nginya andũ acio marĩ diaspora na arĩa marĩ Kenya marenda kũ-invest rĩ atĩ mũndũ agĩũka kũgũra kĩama harĩ mũmemba kĩea harĩ mũmemba wa kĩama gĩkĩ gitũ nĩ arĩkoragwo akĩmenya andũ acio makoragwo mena indo ciĩna ũigĩrĩrĩki kana tuge ũrĩa tũrauga thikũ ici legit properties yes ngota tuke rĩu thaa ici tondũ nĩ kĩndĩ kĩragĩthegea tondũ ona mũtigaikerete kahinda nĩ hĩndĩ no ĩrĩtagwo formation stage kana kwĩyaka mũreyaka criteria ya kũingĩra nĩ ĩrĩkũ nĩ harĩ na marĩhi mararĩhwo kũingĩra na oho rĩ tondũ ndiũĩ kana nĩ mũgĩthuthurĩtie andũ othe tondũ ndigwĩciria nĩ mũragĩikara thĩ gwathuthuria gũkũ na kũrĩa kũngĩ rĩ kũngĩingĩra mũndũ hihi ũtarendia ĩrĩa yagĩrĩire kana aingĩre na njĩra nĩ legit thaa ici nĩ tũĩ nĩ gũthiaga ũguo ũgĩũka wendagia rĩa ĩ sawa wathianga ulianza na mwili na roho ulianza na roho kamalizia na mwili mũndũ angĩingĩra amalizie na mwili nĩ mũkamwanĩka kĩng'ang'ainĩ kana mĩtaratara ya kweheria ngano na thawani rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa na thaa icio na thawani ĩngĩingĩra rĩ mũngĩmenya atĩa okay thank you mũno nĩ kĩũria kĩega ũndũ wa mbere nyambe ngwĩre thĩinĩ wa real estate hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩmwe yathũka kana hĩndĩ ĩrĩa yakwa ĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩki ndĩafectaga kambuni yake tu gĩtũmi gĩa tũkorwo tũkĩnyitana na thaa ici tũgakorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe tondũ we are all affected we are all casualties mũndũ eciririe atĩ kambuni ĩno nĩ yathira ithuothe nĩ twa-affectirwo ũguo nĩ gũkora atĩrĩrĩ na ithuĩ tũtirĩ na thĩna no nĩ twa-affectwo nĩkĩ tondũ mũgũri ũrĩa agũraga mũgũnda agũraga tondũ wa gũtuona TV-inĩ kana tondũ wa gũtũigua radio-inĩ na ĩno yathũkia rĩtwa yonekana oro TV-inĩ ũyũ rĩu koguo we are all affected koguo ũhoro wa kũregulate na kũrora mũndũ ũcio kana arĩ na wĩigĩrĩrĩki haha tũtingĩiguĩra mũndũ tha tondũ mũndũ angĩcoka athũkire bara-inĩ no ithuĩ egũcoka affect na tũrauga atĩrĩrĩ thaa ici mũndũ no aingĩre arĩ mwega na akorwo kĩrĩa arendia ũguo auga nĩ kĩndũ kĩega no karũgendo-inĩ akanyitwo nĩ gatama akaigua nĩ ngũrĩa kana nĩ ngwĩka ũndũ mũna ũndũ wothe ũngĩgathũka gũka kumĩra nĩ harĩ stages na nĩkĩo ndauga tau nĩ tũgũkorwo na wabici gĩtũmi gĩa tũkorwo na wabici na tũgũkorwo na namba itũ
mbere ya mundu ucio namenyekana ni andu aingi hena undu tathie mwega ithuĩ nĩ twĩkorwo tũkĩmenya arĩa mbere tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mundu oke haha naonekane TV na gũtuĩke kambuni ĩyo ti njega nĩ complain koguo complain ciaingĩha mateta macio nĩmo matũmaga kumenyeke kambuni na ina thina koguo gũtanakinya hau ithuĩ nĩ tũrĩũkaga tũgoka tũkarora atĩrĩrĩ mũndũ nĩ anjia kũgĩa na thina koguo atanathũkia ici ciothe nĩ tũrĩ mĩgũthaga ĩtanauma irima ithuĩ ona ti kũmwanĩrĩra nĩ tũrĩũkaga tũkarora atĩrĩrĩ thina ũrĩa wanjia kũgĩa nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ rĩu koguo nĩ tũrĩũkaga tũgagũteithia tũgacaria solution ya mũgũnda ũyũ akorwo nĩ mwene mũtarĩkanirie mwagire kũrĩkania nĩkĩ koguo nĩ tũgũcaria ũrĩa tũkũnyitĩra thina ũyũ na mũndũ ũcio no twambe tũmũige handũ twambe tũmwĩre rĩu we reke twambe tũthondeke thina ũyũ nĩgetha we wacokia wĩigĩrĩrĩku nĩ ũrĩũka koguo thina ũyũ no rĩkoragwo ũtanakinyĩra andũ aingĩ tondũ kĩrĩa tũrehete thaa ici tũrarehe solution tutinarehe tukũiguĩkage atĩ hena association atĩ kwĩna ngwatanĩro tũtiroka na nĩkĩo ũrona we are the affected ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ma-affectĩtwo nĩ mathĩna marĩa maraumĩra koguo ithuĩ tũroka twĩna kĩhonia koguo ithuĩ tũroka kuga atĩrĩrĩ we rĩu ũkĩgũra mũgũnda na nĩkĩo twauga nĩ tũgũcoka na nĩ tũrĩ gazette our members andũ arĩa othe megũtũjoin nĩ ngũiguĩte wauga kwĩna registration registration caria Kĩnyua Iratũ kana ũcarie Martini kana ũcarie wa secretary kana ũcio ndauga Thuku wa Home Point kana ucio vice chairman Karis wa Kagudo Road Vavent properties caria andũ acio na twĩna andũ aingĩ members andũ aingĩ arĩa mena wĩigĩrĩrĩku twĩna mũndũ ta Optiven he is one of our members twĩna AMG twĩna username twĩna Kamau wa Thahabu twĩna andũ aingĩ our members koguo ũrĩa ndĩrenda kwĩra tũroka gũcokia ũguo ugire gĩtĩo koguo kũjoini kũjoini nĩ tũkwenda kwamba gũkũmenya aya twĩtĩkĩrĩte twambe tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria nĩ tũkũmenya amemba megũkorwo magitĩrĩtwo atĩa tuge nĩ ndaigithia na Farm Hall kana na West Hill kana na gwaku coke gatagatĩ-inĩ nĩ weka ũguo na niĩ nĩ ngũnengerete cekeri amemba mũgũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkĩgitĩrwo mwĩrori wa Kameme TV twathiĩ na mbere na gwetha kĩhonia thũgũrĩ-inĩ ya thoko ya mĩgũnda no kwa ihinda rĩrĩ reke tũkĩambe tũthiĩ matuka-inĩ ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kana mawoni no tũnyite harĩa mwena wa Facebook no reke twambe tũkunde maĩ tũgĩre nditi tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu.